Tukiambirania ati kamiti ya kuramata mabataro ma borithi kugera muikariri Gitoo Johnson Kavlundi na nirire kuongererwo kwa mishahara ya maafitha borithi kwambĩrĩria mweri ukite wa kanana arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtũgĩria wĩra wao. It has been felt that there is need for the police service to have a salary structure that is consistent with what obtains in the rest of the service. Kumana na nyongerera borithi wa gĩkĩro gĩa thĩ arĩ mukagĩra ciringi 22,610 kuma ciringi 19,000 irĩ ramũkagĩra hau kabere. Borithi wa gĩkĩro kĩa igũrũ agĩtanywo kwamũkĩra ciringi 1,106 kumana na ciringi 1,100 irĩ ramũkagĩra hau kabere. Na kwa mwena wa Mombasa gĩkundi gĩa atumia gĩa Ithĩramu gĩtongoretio nĩ Rehema Ramadhan na Salma Hassan nĩkiugĩte atĩ nĩ kũnyita mbaru gũcagũrwo kerĩ kwa mũtongoria wa bũrũri, makiuga atĩ nĩandĩkithĩtie mĩbango mĩagĩrĩru ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa atongoria a dini ya Gĩithĩramu matongoretio nĩ Sheikh Ahmed gũtũgĩria thirikari ya Jubilee igũrũ ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia gĩcũa-inĩ. Kuitikia mwito wa maimamu zetu wa Mombasa kuja kumuunga Rais Uhuru na naibu wake Ruto mkono kuwapatia tena miaka mingine 5. Kwanza tungependa sana kufurahia kazi ya rais aliyotufanyia kuwapatia wanawake free maternity, kutolelea watoto wetu ada za kufanya mtihani. Muthiamo mbunge wa Kandarasi Muthoni wa Homeni ahoete atwarithia boda boda ukanatithĩrĩria ndwara kũrũkũyumĩria gũikia kura nĩguo gũtigĩrĩra kura na ĩmwe ya Jubilee ndĩnorĩra. Mĩario nĩ yũkĩte rĩrĩa Rais wa Homeni aheanaga license kũrĩ atwarithia boda boda kũrĩa aracokire arokĩrĩra ngwatanĩro ya NASA nĩ gũkuruhania maabitha mbirarũ na wĩici wa gĩthurano gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV mohoro kuma kũndũ na kũndũ. Njĩtagwo Ngugi wa Gatua.